Cira wa kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa President Kũrĩha Gachagua oigĩrĩte ndukũ ya kana igoti-inĩ rĩa Milimani mũciĩ-inĩ wa Nairobi, kũrĩa mawakiri a thitango hamwe na ũrĩa waikarĩire gĩturwa gĩa Gachagua Kithure Kindiki moima na mweke wa kũheana macokio harĩ ũira wa Gachagua ũrĩa ũtemanĩtio igoti-inĩ. Kũhĩtũkĩra wakiri wake, Kindiki orĩtie igoti gũteanĩria ihoya rĩa Gachagua rĩa kũrĩhwo hathara ya makĩria ya mirioni 450, akiuga ona ta kũmũcokia wabici hamwe na gũitanga mbeca cia mũingĩ. If you were to grant him this compensation, wouldn't that be a slap on the face of Kenyans and their representatives who held that this man has behaved in a manner incompatible with the dignity and the status of the second highest office in the land? Oho, Kindiki erĩte igoti gũteanĩria mũtaratara wa kũhagũra ũrĩa wamũkĩrĩirie gĩturwa kĩa mũnini wa president, no ta kuga ndahagũrirwo na arĩ o gĩtĩ-inĩ. So he's telling you, I don't want you to reinstate me, but I want you to quash the process. I want to suggest to you, we are happy with this emphatism that he doesn't want to be reinstated, which he can't anyway, but it follows by logical flow that for that same reason, he cannot also have the process quashed and declared illegal, null, and void, because you would be issuing orders that are illogical and that are irreconcilable and mutually contradictory. Na rĩrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa Gachagua hĩndĩ ya kũhagũrwo gwake ũrĩ gĩtagatĩ-inĩ gĩa cira ũyũ, mawakiri ya Kindiki na seneti nĩ mateanĩirie mũhĩtwa wa ndagĩtarĩ wake Dan Gĩkonyo, makiuga ũira wake ndũrĩ na kũrĩa ũrĩ na ũrarĩ o mathekania tu. I'm here, my lord, if you forget everything else I've submitted this afternoon, to tell you with all the humility I can muster that the material placed here by Dr. Daniel Gĩkonyo is worthless. I repeat, worthless. Oho nĩ ũira wa Kindiki atĩ Gachagua angĩakinyirie mbunge-inĩ ya Senate kũrĩa ahetwo mweke, nĩ angĩumbũranirio atĩ nĩ mũndũ wa maheni na maũndũ marĩa mothe ekũĩirwo na akĩhamũrithio marĩ mama. It would have dispelled the facade that is his trademark of a honest man. It would have shown the terrible things he had done to his own relatives, including disinheriting his late brothers, children and widow. Mwena-inĩ wao, mawakiri a Gachagua makinyĩrĩirie mũtaratara wa kũmũhagũra ndwarũmĩrĩire watho, na atĩ maseneta nĩ marĩkĩtie gũtua itua rĩa kũmũhagũra na kũrĩa igoti rĩteanĩrie mũtaratara ũcio. Any impeachment proceedings such as these ones in violation of 1, the constitutional process, 2, his constitutional rights is a nullity, and we ask you to so find. Wakiri wa Kindiki erĩte igoti gũteanĩria cira ũyũ akiuga ndũrĩ na kũrĩa ũrĩ na no kwananga ũrananga mathaa na mahinda ma igoti. I have shown you that this is not the type of case which, even if you woke up in your best mood, you would uphold. Cira ũyũ ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere Jumaa ya kiumia tũrorete tarĩki 22 mweri ũyũ wa gatano. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Mainam.